ari nene tanyite gukinyaniria mwena ucio cia kinyanira. Badilisha ugite president ni atanyite kwanjiriria waki wa thoko njeru ya mwena wa engineer gutariria itemi ria thirikari nene hari gwaka thibitari wa JM Memorial Complex gatagati-ini ga tabarĩra itiganite toria Francis Mwangi wa wawira aratariria. Maneno ya nini? President William Ruto atanyitwo gwikinya kaunti-ini ya Nyandarua muthenya wa rucio icira rira muingi na atongoria matanyite ni ria kuhingura matura matiganite gutura mieke ya mawira hamwe na kugacirithia muturire wa muingi wa Nyandarua kugerera tabarĩra ngũrani. Twirinde ku receive president muthenya ucio wa Aramithi nigetha tumukaribishe guku Nyandarua na nigetha maundu mau turaiguithanirie agioke aturehere na tutangathire na nigetha ona ithu Nyandarua tuigue tu included hari maendeleo maria mathiete na mbere gwikwo thini wa bũrũri witu wa Kenya. Nundu ucio ndirahoya andu a Nyandarua mukaumira muthenya ucio wa Aramithi tukaribishe president nigetha nake atuike wa kwanderera na kuneana maendeleo mau. President eregereiro gucera icigo-ini obunge cia Kinangofu, Ol Kalou na Oljororok. Gavana Kiarie Badilisha kiaria na andiki a mohoro ni atariirie maundu matiganite maria kaunti ino itanyite kuguneka namo kumana na kiondo gia president. Ni ndaheanire uhoro wa thibitari wa JM, University ya Nyandarua, thoko ya engineer, museum ya Kinyahwe, uhoro wa thitima gutambio kuria takinyite, uhoro wa mabarabara maitu maria makwamite na uhoro wa stadium ya Ol Kalou, ono uhoro wa taito icagi cia colonial villages aria maturite matai na taito. Riu maundu mau ni twaririirie na maingi mamo president ni amahetukirie na akiuga ni megwikwo. Badilisha atariire na kuga kaunti ya Nyandarua ni imwe ya kaunti iria president akoretwo akiranira gukinyaniria tabarĩra ngũrani amwe koretwo iri thutha kwa ihinda iraihu na ni mehariirie kwamũkĩra tabarĩra ici. Nyandarua tuikaga marginalize na maundu maya. Wa mbere no igua tutire thibitari ya level 5. JM ni ukorwo ya mbere na ungitara kaunti iria ciothe iturigicĩirie ciothe ni iri level 5. Thibitari ni ihuthagiria arwaru a kaunti icio oro cio aguthi kunetwo guo ndauga na ninge thibitari cia level 4 na level 5 nicio ikorwo ikiko cina marihi na iragia na marihi mau ni mahotaga kuhotithia kaunti icio cione dawa na kwandika aruti a wira. Muno makiria Badilisha ni agathireirie ikinya ria kuheo marua ma kwambia University ya Nyandarua amuri wa arutwo aingĩ a kaunti ino ni mekuhuthirwo ni thabari riria ahinyĩrĩirie unyitanĩri makiria kuri atongoria niguo mahote kumatha tabarĩra nyingĩ cia uthii wa na mbere. Ni kweli ama si kweli? Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wawira. Aikari a itura ria Matangi gicigo-ini kia ubunge kia Juja kaunti-ini ya Kiambu ni makaite guthuka gwa barabara ya guthie Kibo makiuga barabara ino riu ndiragereka kumana na mbura iria irathandana undu uria uhotometie mihango yao ya o muthenya. Barabara ino iria ihuthagirwo ni aikari makiria ya 25,000 ikirikana waki wayo wahuthirire muigana wa ciringi milioni 200 no iri ndigana kuguna muingi amu yambiririe guthuka o ihinda inini tu kuma waki wayo warikirira toria Nduta wa Mbuthia aratariria. Barabara ĩno ya kilomita 6 ĩrĩa yumĩte Matangi nginyagia Kibo Juja kaunti-inĩ ya Kiambu ĩtuĩkĩte gĩtango kũrĩ aikari amwe ndĩragereka na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mbura ĩrathiĩ na mbere. Inyesha huku nakwambia ndugu yangu, mitaro hii unaona ile mtaro na hii yote inajaa maji, inajaa kwa barabara, hakuna hata drainage ya kuteremsha maji. Ingine ilikuwa imepita kwa barabara pakawa na shimo kubwa sana pale pamemwagwa mawe. Ikawa sasa watu wanajitolea tu wanamwaga ndio watu waweze kupita tu. Ona thengia wa waki wayo gukinyanĩrio
Ahũthĩri mataririe mathĩna na menyamarĩko arĩa matũnganaga nayo rĩrĩa maramĩhũthĩra, kuona yathũkire na mbere ya waki ũrĩkĩrĩire. Behind me, you can see a trench. You cannot even know how deep it is, especially when it is dark. Many times we come here, we find one have been stuck in the mud. And you waste maybe another 40 minutes before that one is removed. Unaona barabara ikiwa sawa kutoka junction hadi Kimbo with less than 10 minutes. But sasa unatumia hata 40 minutes ama hata 1 hour. Kwanza kukinyesha hata 1 hour mnamaliza kwa barabara. Dan Kanwa Bogoria ni ndereba ataririe hathara iria tũnganĩte nayo, akiuga matereba macũngagĩrĩrio kuongerera marĩhi ma ngari kũrĩ athii nĩguo kũhota gũthondekithia ngari cia awamu ithũkaga mahinda kwa mahinda. Tuna shida garage. Tusa hii mashimo ukigonga inakata spring tena nini. Hii barabara yetu imejaa mashimo sana. Magari zinasumbuka sana. Kwa hivyo hata fare tunalipa pesa mingi kutoka hapa kwenda pale juu. Kwa hivyo tungetaka tu kuongea na gavana wetu ama yeyote ambaye anaweza kutusaidia, kama ni serikali kubwa itusaidie hii barabara yetu itengenezwe. Aikari a gũkũ maugĩte matũrĩte matabanĩte mĩrũrũngano, no ĩndĩ gũtirĩ mũtongoria wanamathikĩrĩria na rĩendekithia rĩao nĩ barabara ĩno ĩthondekithio werũ nĩguo kũhũthia mĩthiĩre. Na tunatoa tax, watu wanalipia. Tunasikia hata watu kwa barabara wanatuambia sijui ati kuna mkutano wamelipa pesa sijui nini barabara, wanaenda kutafuta MCA sijui MP. Matanya mao nĩ atĩ waki ũcio nĩ ũgũkinyanĩra na ihenya nĩguo kũmeheria ũgwati-inĩ wa kũhanĩka kwa mĩtino. The interest of Wajiko, because we have a governor that we chose, we have an MPA that we elected, we have a women rep that we elected, and eventually we have an MCA who should be on the ground to give feedback on our behalf of what is happening at his backyard. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nduta wa Buthia. Arĩmi a Thothaitĩ kana arĩmi Thothaitĩ-inĩ ya Kĩrĩma wodi-inĩ ya Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ matanyĩtwo kũgacĩrithia ũrĩmi wa mahiũ thutha wa kwamũkĩra thara mwerũ wa Super Napier. Ataramu maugĩte thara ũyũ wĩna ũhoti wa kũgacĩrithia ũrĩmi wa iria na ũteithio ũyũ ũkĩte hamwe na mbegũ cia mbembe cia kũhanda kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩrekereirie mbegũ cia mbembe o hamwe na thara mwerũ wa Super Napier kũrĩ arĩmi Thothaitĩ-inĩ ya Kĩrĩma mwena wa Kĩbĩbĩri. Tũkenete nĩ gĩthomo kĩrĩa twathomithio, nĩ twakena nĩ waziri witũ na andũ a ngirigaca arĩa megũkĩte gũtũthomithia ũhoro wa kũhanda thara nĩgetha maumĩrĩra maguo makorwo me magũteithia ng'ombe citũ na ciongerere iria. Gũikaraga atĩ me kũndũ kwega kwĩna mbura kwĩna tĩri mwega na matirahota gũkũria irio cia kũigana nĩ mahĩtia, nĩkĩo programu ĩno yũkĩte na nĩ ngũcokia ngatho. MCA wa Kĩbĩbĩri Paul Geshe nĩ okire na rĩciria rĩa gũcokanĩria arĩmi Thothaitĩ-inĩ ĩno nĩguo mahote gũcarithania thara ũyũ thutha wa thirikari ya kaunti gũtuga arĩmi mwaka mũhĩtũku. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩrakena kuona atĩ makĩria ma andũ 200 nĩ mainũka na thara mũndũ angĩhota kũhanda gĩcigo kĩega. Ĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa ng'ombe rĩ nĩ ũkũ-improve mũno na nĩ ĩkũimarika gũkũ thĩinĩ wa Kĩbĩbĩri mwena ũyũ wa Kĩrĩma. Rĩu o mũndũ nĩ ahota, o mũrĩmi nĩ ahota gũkua kamanjĩka kega ka thara ũyũ nĩgetha athiĩ ahande gwake. Na rĩrĩ nĩ rĩciria rĩega, initiative ĩno yambĩrĩirio nĩ mũheshimiwa gũkũ na Mangeshe na nĩ ũndũ mwega na itũra rĩrĩ nĩ rĩkĩte wega ũhoro ũcio wa gũkorwo me hamwe. Arĩmi arĩa magunĩkĩte na thara ũyũ o hamwe na mbegũ cia mbembe meranĩirie gwĩkũria. Nĩrona hena nginya borehole na borehole ĩno nĩ ĩgũcoka ĩkĩrwo solar. Koguo andũ aya nĩ megũkorwo na ũrĩmi wa ng'ombe, maĩ. Koguo kwĩna maũndũ maingĩ, kwĩna mawega maingĩ mũno maroka na kũnyitana kũrarehithania andũ hamwe na makaria rwario rũmwe. Ona nĩ mekũhota kũhũrana na mathĩna marĩa marĩ kuo thĩinĩ wa ũtũũro. Ũhoro ũyũ ambĩrĩirie wa gũtũcokanĩrĩria
nigetha tukorwo twi gikundi kimwe ona tukorwo twi hamwe tawire gwataniro riu ihinda riri ria muthenya wa umuthi ni tukenete ni tondu wa muthenya wa hindi wengi uguo atwikire atucokaniriirie nigetha kiria twahandire tuke tukayane agacoka agaturehera mbembe cia kuhanda tukihandira ng'ombe ona ithuĩ twihandire undu ucio ni tukenetie muno makiria na Ngai wa murathime na mutware haraya handu-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo na Ciku wa Kahũngũ. Na tukira riboti ĩngĩ nĩ atĩ igoti nene rĩa Thika nĩ rũgamĩtie waki wa thoko ya Ngũriba kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa thoko ĩno gũkorwo ĩkĩgucanĩrio na njĩra nene gatagatĩ-inĩ ga thirikari ya kaunti ya Kiambu na wabici ya mũmbunge wa Thika Town Alice Ng'ang'a. Waki wa thoko ĩno ũrĩa ũratwarithagio na mbere kũhĩtũkĩra wabici ya mũmbunge ũyũ rĩu nĩ ũrũgamĩtio thikũ nini tu thutha wa onjoria arĩa marutagĩra wĩra gũkũ kũrutũrũrwo na amwe ao kũgurario nĩ ikundi cia nyanake iria cirerĩkana ciarehetwo nĩ mũteti ũmwe nĩguo iharaganie mĩhang'o ya waki wa thoko ĩyo. Wambui wa Njuguna na riboti ĩno. Sasa wewe ndio umesimamia. Ni waki wa thoko ya Ngũriba kaunti-inĩ ya Kiambu uria kwa ihinda ukoretwo ukigucanĩrio gatagatĩ ga thirikari ya kaunti ya Kiambu na wabici ya mũmbunge wa Thika Town Alice Ng'ang'a. Thutha wa ngucanio iria ikoretwo kuo kwa ihinda rĩu igoti rĩa Thika nĩ rĩrutĩte watho wa kũrũgamio kwa waki wa thoko ĩno iria ĩrerĩkana gũkorwo iratwarithagio na mbere rungu rwa ũnyabari wa wabici ya mũmbunge Alice Ng'ang'a. Thutha wa mũcirithania Anne Mugeni kũruta watho ũyũ ũratwarirwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia thoko-inĩ ĩno kũrĩa mũthia maabitha a borithi arĩa mararangagĩra waki ũyũ metĩkĩrĩte kwehera haha. Pata already ishapigwa mpaka measurement. So ulikuwa unalipwa kulingana na vile umechimba. Juu kama shimo ndogo ni 8x5. Ni kama ilikuwa imeenda viral all around. Karibu area mzima kila mtu alikuwa anajua huko ndani kuna kazi, unaona. So vile tu umekuja tu kazi, unakuja unauliza kazi ni wapi? Watu wanakuja kusimama hapa kwa gate. And then kulikuwa na soldiers all day and night, and 24/7 kuna soldiers. Sasa alikuwa anatupanga kazi ndio hatujui jina. Juu hawangetuambia, unaona. Juu pia wao walikuwa na ofisi yao. Wa mwanya nĩ atĩ ona aruti a wĩra arĩa mararĩ kĩbarũa waki-inĩ ũyũ matarĩirie matiũĩ mũrũgamĩrĩri wa mwaka ũyũ ona kana mwene kandarathi ĩno. It was one of the markets that we were earmarked for construction, and we started the process of the procurement. A due process means there are correspondences both from the State Department of Housing and Urban Development, at the national government and at the county government. There are correspondences in between that allows for the framework of the construction of the ESP markets. Ngoliba market was not one of the markets that we earmarked for ESP. It was purely a county market. Onjoria arĩa marutũrũrirwo thoko-inĩ ĩno monanĩtie kĩeha kĩao na gũtarĩria matirĩ na gwa kwenderia na ngucanio ici ikirie kũmoima mwĩhoko wa gũcokereria wĩra-inĩ. Nĩ twaingatirwo ithuĩ tũgĩcoka kũrĩa bara-inĩ twatũraga. Na rĩu thingi thoko twerwo nĩ twagwakĩrwo. Mwaka ũrĩa ũracokire gũka gwakwo thutha wa ithuĩ kũingatwo. Ithuĩ tũtirona tarĩ thoko tũrakagĩrwo. Tondũ kũringana na nginya ũrĩa gwakĩtwo na mwakĩre ũrĩa wanjĩtio foundation ti mwaka wa thoko. Sisi kama wanabiashara wa Ngoliba tumekuwa na shida kubwa. Juu mimi nauzanga maziwa kila asubuhi napatanga mtungi. Kabla jioni ifike ilikuwa inafika masaa wewe inaanza tunafunga. Maziwa yangu nikichemsha inaganda. Najipata sijaingisha pesa zenye huwa napata kila siku. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna. Riboti ĩyo ĩratũnengereria mweke wa gũcenjia gia rĩu tũingĩre iharo-inĩ tũmenye na kuo gwatinda atĩa no nĩ thutha wa kũhinga maitho na kũhingũria. Download ODBets app na unaweza kujishindia hadi 50,000 bob kila siku.
People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you.